Rori ĩno ya futi 40 nĩyo ĩthondeketwo ĩrĩ kĩrathi gĩa gũthomera maũndũ ma kompiuta kũrĩ arutwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga megũkorwo makĩamũkĩra mathomo maya kwa ihinda rĩa ciumia 2. Kũringana na Adams Makau ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa Computer for Schools, megũkorwo magĩthomithia arutwo maũndũ megiĩ mathomo ma computers megwatĩre ũgĩ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria gwetha mawĩra. We'll be here for a period of 2 weeks, and we'll be mostly doing practical skills, that is computer literacy, and then we integrate with entrepreneurship and things to do with digital marketing and online safety, so that the learners, by the end of the 2 weeks, at least they have practical skills, they can navigate and use computer confidently, and at the same time they will have knowledge, that is entrepreneurial skills, that is how they can come up with business ideas, and also they will have known how to protect themselves when they are using the internet. Joseph Kimemia nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ, akiuga rori ĩno ĩgathĩkĩtwo internet hamwe na computers, na kuona matirĩ na computers thukuru-inĩ ũyũ, kũgerera ũteithio ũyũ arutwo nĩ mekũgunĩka na njĩra nene. Nĩ tũrĩ na workshop ya kĩndũ gĩgwĩtwo that is computers, yetereire gũkorwo ĩkĩheo computer, no ndĩ na computers. Koguo ciana iria irathoma thaa ici no ciake benefit na program ĩyo ya Jitume ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrehwo nĩ thirikari, no nĩ ũndũ wa opportunity ĩno at least twĩna ciana 600 manaite, no ciana 100 kana ciana rĩngĩ 70 akoira irakiuma na nja nĩ 30, ciana ta 70 nĩ igũkorwo na opportunity ya kũgĩa na kĩndũ gĩtwo basic computer literacy. Mũbango ũyũ ũgĩkinyanĩrio nĩ mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩcimo Gĩthĩnji ũrĩa ugĩte mathomo maya nĩ megũkorwo magĩtwarwo icigo-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ, akiuga arutwo marĩ na ihinda rĩa kwĩmathĩra ũgĩ wa kũhũthĩra nenda gwetha mawĩra. Nĩ ũboro mwega tondũ rĩu ayuthi aya me exposed with computer na computer literacy nĩ megũkorwo makĩbota gwĩteithia mĩtũrĩre-inĩ yao, na thaa ici gũtĩ ũndũ mũndũ angĩbota gwĩka atoĩ computer, maũndũ mothe mathiĩte digital, na nĩkĩo tũrugire andũ aitũ kũbetũkĩra kambuni ĩno tondũ nĩ kwĩrutĩra mererutĩra, gũtĩ kũrĩba tũmarĩbĩte, ithuĩ no kũmaba tũramaba station ya kũrutĩra wĩra, na ngona wĩ mũbango mwega na nĩ mathi na mbere Kenya yonde nĩgetha mongerere literacy ya computer. Arutwo thukuru-inĩ ũyũ magĩtũgĩria mathomo maya. Mũthenya ũmwe ndĩtũgũkorwo tũgĩthomithua ũrĩa ũngĩbota express online, ũrĩa ũngĩthondeka your portfolio, like ũrĩa ũngĩthondeka CV yaku ũgĩtũmĩra online. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.